Kũringana na mũthuri wake Joshua Maina, gũtiramenyeka nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ gĩa gũcina nyũmba amu kĩroko maratiganĩte ndaronanĩtie thĩna o wothe wa kũgera ngero ta ĩno. Maina arauga atĩ aracokire kwamũkĩra thimũ e wĩra-inĩ kũrĩa arerirwo nyũmba yake nĩ ĩrahĩa na nĩkuo araguthũkire na gũkora indo ciake ciothe ihĩte na nĩkuo marambĩkire gũcaria mũtumia ũyũ na mwana wake arĩa marakorirwo irima-inĩ rĩa maĩ. Tondũ na rũcinĩ ngĩũkĩra ti gũkuma na kĩrĩa njũkĩrire nda ndatabĩra mĩtũngi yerĩ ũrĩa ũbara na ngĩtira mũkĩaba ndatabĩra maĩ ndagucia ba kĩthima ndacoka nĩ ndathi wĩra tondũ nyuma wĩra ũkabumbu nĩkuo ngũthiĩte gwĩka atĩ gwatũra mbaũ kuo wĩra ndĩraruta kuo rĩu haha nĩkuo ngũbũragĩrwo thimũ my brother akambũrĩra thimũ akanjĩra atĩ nyũmba nĩ ĩrabĩa atĩ nyũmba ĩno ya ndĩbe atĩ nĩ yagwata mwaki. Maabitha a borithi na thima mwaki nĩo matongoretie mĩhang'o ya kũmaruta irima-inĩ rĩrĩ na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũrĩa maramũkĩra ũrigiti. Ndinamenya ũrĩa kwathiĩ tondũ tuma tuma na mũnene na barĩa nja nja cibũ tuma nake na barĩa tũkwarĩte tondũ niĩ ndiguaga ndũmugĩrĩria mbu rĩu gũgĩũka ndĩnũgĩrĩria rĩciria ciria ũhoro wa kĩthima tondũ kĩthima gĩkĩ nakĩo tikĩo kĩbingagwo kĩbũrĩ kĩrĩa kĩrarĩ bo rĩ kĩbũrĩ ona ndĩkũrĩa gĩtwaru nĩ kĩbũrĩ tũtonye guo tũkabatithia tũgacuria. Aikari maugĩte atĩ maragucĩrĩirio nĩ mwaki ũrĩa ũracinaga mũciĩ ũyũ na nĩkuo marateithanĩrĩirie na kũhoria mũico mũico kũmaruta irima-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ. Ngari cia mwaki nikinyire immediately tinaikara itokete ciatuteithĩrĩria kũhoria mwaki ũyũ nginya mwaki wathira. Kuma hau nĩ ithuĩ twambia kwetha mwana tondũ kwĩ mwana ũkoragwo gũkũ. Mwaki ũcio tũtirĩ na kĩndũ twathara ona kĩ kana kĩ, indo ciothe nĩ ciarĩkia kũbĩa ciothe na Kumania na vau nĩgwakorwo kwĩna ũndũ wa kũmwetha tondũ abũrĩrwo thimũ yake tĩrĩingĩra gũtĩ ũndũ ona ũmwe rĩu tũkoretwo tũgĩciria no tũkorwo rĩu tũgĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩaritha Kĩrũgũya kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.